Uyu ni thukuru wa muingi wa Githiga, kaunti-ini ya Kiambu, na uria uikaine kumana na namba nene ya ciana iria ikoragwo igithomera thukuru-ini uyu. Indi ni utacoketie ikinya ria mwanya kuona niwirutiire guthomithia hamwe na kuhe kanya ciana iria ikoragwo na mawathe matiganite. Gathogo ni umwe wa arutani aria makoretwo magithomithia ciana ici, akiuga mambiririe mutaratara uyu mwaka-ini wa 2012 thutha wa gukurana ati ciana ici iri na mawathe ikoragwo ikigerera mathina kiondorita, undu uria ucungagiriria ciana ici gutiganiria mathomo mao. Thini wa kuria regular igithoma itiahotaga ku-perform wega, koguo kiria gwathire ni ati andu ni mathire magita munene wa githomo eke ciana icio kindu gitagwo assessment. Kuringana na murutani munene thukuru-ini uyu Wangui, aigite ona thengia wa ciana ici gukorwo na mawathe matiganite ni makoragwo na taranda cia magegania kuona mwaka muhituku murutwo umwe ni eriga gucinda ngoga ya muteng'eri njorua mahenya-ini ma andu aria makoragwo na mawathe, kuria oritie aciari kwaga kuhithirira ciana ici ni amu wathe ti wonje. Hamwe na uguo, ciana ici ni ithondekaga indo cia magegania ta ciondo hamwe na miuko ya moko, undu uria mekaga na gikeno kinene kiki kiria ukenereria giati wathe ti wonje. Githiga primary ni pikitwo iri muine Githunguri sub county nigetha ikorwo ikinyita ciana cia area no catchment area no nigetha ikorwo ikiigwo guku na kuonio ringi ku provide na skills iria ingimateithia muturire-ini. Munene ni umwe wa ciana iria ikoragwo thukuru-ini uyu na uria wina ugi wa mwanya, agitariria maria ageragira na uria angenda ateithiririo. Nake mama ikehaya thirikari ya Kiambu ndogorere ngari ha thukuru. Na kuona ciana ici ni ibataraga uigiririki wa mwanya kumana na mumbire wao, arutani magatutaririo uria mahotaga gutigirira ni maiguana na ciana ici, makiuga ndukoragwo uri undu muhuthu, indi makiuga matigukua ngoro kuona muoroto wao ni gutigirira ciana ici ni ciagacira miturire-ini yao. Riu ni moritie thirikari hamwe na andu a wendi mwega kumateithiriria itemi-ini ria gutigirira miturire ya ciana ici ni yagacira. Kaingi ni riria ciana ici cikoraga citiganirio ni andu oro hamwe na aria mamarigicĩirie, indi cukuru no wete ikinya ria gutigirira ni ciakenera miturire yao, na makiria riria ciri guku cukuru-ini. Handu-ini ha Kameme TV ndi thukuru-ini wa Githiga, kaunti-ini ya Kiambu, ni njitagwo Wangui Wanjiku.